Ni mutaburuko wa barabara njeru ya Soko Mjinga Mukeu flyover na irene ya kilomita 4.8 wodi-inĩ ya Magumu gĩcigo mbunge-inĩ gĩa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua na ĩrĩrehete ũthiũ mwerũ wa gĩcigo gĩkĩ kuona kumia mwaka-inĩ wa 1933 ĩtũire ĩrĩ maithori kũrĩ aikari na mũno gwoka nĩ kumĩria indo ciao thĩinĩ wa thoko. Kuma harĩa yathi waheanĩirwo rĩ yatũraga ĩkĩgutu rwende andũ mamĩkobainire ikiwa yumire ha Soko Mjinga no hathondekirwo ndaraca ha nĩ maithe maitũ kĩoguo ĩratũra ihararagio na gatinga ndĩatũra ĩkĩrĩtwo mahiga no rĩu yaharagio na gatinga rĩ gwacoka kwaura gũtirĩ ngari ona mũrahota gwĩka atĩa kũhĩtũka no rĩu nĩ njĩkĩre mahiga na hatirĩ ngari ona gũngiura mbura ĩrĩkũ gũtirĩ ngari ĩtangĩhĩtũka. Makoretwo mekuo thirikari-inĩ by this time tondũ matũitĩire mahiga matũreka barabara ona irio kumĩria nĩ yumĩra na njĩra njega mũno makĩria na tũtirĩ na mathĩna twĩnamo ona manyinyi megiĩ barabara. Gwataũkorwo ĩrĩ gĩkeno kũrĩ arĩa mamĩhũthagĩra na njĩra ya magũrũ na kumĩria indo ciao cia ũrĩmi kuma mĩgũnda-inĩ ona atwarithia nduthi ng'ano ciao nĩ icenjetie thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kuona rĩu kondo kao ga gũthũkũma nĩ kandũkĩte na njĩra nene nginyagia mahinda maya ma mbura mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ na hau kabere kũrĩa maugĩte marathũkũmagĩra nduthi ici kuona oro thutha wa tiribũ no nginyagia mangĩrathire gũkorwo magĩcithondekithia. Na nĩ ngenete mũno nĩ ũrĩa barabara ĩno ĩturĩtwo tandũ korwo nĩ mbere-inĩ ndingĩkuĩte mũrigo ta ũyũ ha irima inene mũno na rĩu thaa ici nĩ tũrahota kumĩria ta ĩno ndĩ skundi ya 10 na korwo nĩ tene bara ĩtarĩ njega ingĩrĩ skundi ya kerĩ kana ya mbere tondũ ndĩragĩka mũno haha no rĩu ũguo bara ĩthondeketwo ndĩracokeria gavana witũ kĩmemia ngatho na Hussein ta nĩo matũnyitĩrĩire magathondeka bara ĩno ĩkagĩra no mũno kwanja nĩ hingũrĩte mawĩra tũraigua customer wa mũrĩmo ũyũ wa Mukeu tũkora tondũ ũkuua customer either mũgũrũnde aunĩke kana nduthi yaku yũke ĩthũke ũkue 50 ĩthũkie cuma ya 100 no rĩu kũringana na ũrĩa gũkĩrĩ rĩ gavana witũ nĩ aratũririkanire tondũ rĩu nĩ ta gũkĩonania kuma wĩyathire ndĩrĩ yagĩthondekwo. Gwata ya andũ angĩ na arĩa makenetio nĩ barabara ĩno nĩ arĩa thoko ya Soko Mpya na arĩa rĩu marĩ na ũhũthũ makĩria wa kwamũkĩra magetha kuma kũrĩ arĩmi ũndũ ũrĩa ũthondekete mĩeke ya mawĩra na gũkorwo ũkĩaramia wonjoria thĩinĩ wa thoko ĩno na njĩra nene makĩria. Na thoko ĩno nĩ ĩkoretwo ĩna umithio mũnene mũno thĩinĩ wa andũ a Magumu na environ na nĩ ĩkoragwo ĩgĩserve more than 5 counties tondũ nĩ ĩraserve Mombasa, Nakuru, Nairobi, Kiambu na ona Garissa. Makĩria ma ũnyoroku ũyũ wa tabarĩra ici cia barabara ũndũ ũmwe na thoko thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Magumu gĩcigo mbunge-inĩ gĩa Kinangop mũingĩ ũyũ na ũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩaguo wĩhocanagia na ũrĩmi nĩguo kuona thendi cia oro gwakĩa nĩ ũkenereire tabarĩra ya maĩ ya Mũtonyora na ĩrĩa maugĩte gwata gũkorwo ĩkĩnina nyota wa maĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ na mũno makĩria kũrĩ aikari no makoretwo makĩhũthĩka thĩinĩ wa ũrĩmi ta ũrĩa Benjamin Kariuki Karanja aratarĩria. Na kwambĩrĩria mwaka wa 2018 tukiambĩrĩria kũhũthĩra maĩ macio. Maĩ maya nĩ tũhũthagĩra na mĩciĩ kũrĩma tũboga twaru tũindo twa mĩthemba ta ũcio na istoshe akorwo nĩ mĩrimũ ĩyo yarĩ ya maĩ in fact nĩ yonekaga nĩ yanyihire na andũ magĩkorwo mena thayũ. Kuona cia mũciĩ mũno ihinyagio nĩ mũrari no ĩndĩ ti mũroki makĩhutia ciĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio thĩinĩ wa nenda cia kĩrĩu mũno makĩria ĩgiĩ wagi wa ũhingia wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Mũingĩ ũyũ wa Magumu ũguo nĩ ugĩte nĩ wonete matunda ma thirikari ya Gavana Francis Kimemia gũkũ makĩhinyeria tabarĩra ici thiĩ na mbere gũkorwo igĩtambio thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kuona nĩ ihingũrĩte wodi ĩno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua. Atĩ mũtĩ wĩ matunda ndwaga gũikĩrio mahiga nĩ kuoneka nĩ ara perform na arekererio athiĩ matikahota kũmũruta. Andũ arĩa mekuo ndagĩka ĩno ona makĩhũragwo nĩ mahũrwo mũndũ akĩmenya aramahũra hatarĩ na gĩtũmi tondũ nĩ andũ matũrutĩire wĩra kũringana na ũrĩa tuonete ithuĩ. Njugaga ithuĩ ta Magumu tũkĩaria tugaga maũndũ marĩa tũkoragwo twĩkĩirwo matarĩ ma maheni marĩ mama.
Ona thengia wa gukorwo kireirwo ni kiria kirerikana ati ni kwaga uthii wa na mbere muno makiria thiini wa kaunti ya Nyandarua waki wa barabara ino iria iri thiini wa wodi ya Magumu ya makiria ma kilomita 4 ni kimwe gia kionereria gia tabarira ici iria ikoretwo ire uguni muno makiria kuri muingi wa gicigo giki. Gikuyu TV kuma wodi-ini ya Magumu gicigo bunge-ini gia Kinangop kaunti-ini ya Nyandarua. Njitagwo Kamau wa Nyaguthie.